Rũhuho rwa ungumania wa mbeca cia mũingĩ waki-inĩ wa ndemu cia Kimwarer na Arror nĩ rũcokerete gĩcunjĩ kĩa arĩa magwetetwo rĩrĩa mũhuhu wa ungumania wa mbeca mũbango-inĩ ũyũ waumbũkire na mũgarũ na huho cia mbara ya ungumania cia nahau kabere. Rũhuho rũrũ rũgĩrĩte thamaki iria nene. The ODPP has made several international mutual legal assistance requests to the UK and Italy to assist in financial investigations. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ aroiga atĩ ũthuthuria wake umbũrĩte atĩ thirikari yekĩranĩire kĩrore na kambuni ya waki ya CMCD Ravenna ĩkĩmĩhe kandarathi ya ciringi birioni 20 cia waki wa ndemu ya Arror na ya kerĩ ya ndemu ya Kimwarer ya mũigana wa ciringi birioni 26 cituranĩirwo hamwe igathondeka kandarathi ya ciringi birioni 46. No maabithaya macokire na thutha na makiongerera mũigana wa kandarathi ĩno na ciringi birioni 17 ĩgĩkinya ciringi birioni 63. We now also know that CMCD Ravenna submitted draft technical designs in February 2019, 4 years behind schedule. Gategate ka maabitha 28 nene thirikari-inĩ na honge-inĩ itiganĩte cia thirikari arĩa Nurdin Haji aroiga atĩ no nginya marũgamio bao-inĩ nĩ hamwe na minista wa kĩgĩna Henry Rotich, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Kamau Thuge, mũrunawe wa ministry ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro Susan Jemutai, mũrũgamĩrĩri wa NEMA Godfrey Mwangi wa Hũngũ, ũrĩa warĩ director wa KVDA David Kimosop na director ma kambuni ya CMCD Ravenna. I am cognizant of the principle of innocence until proven guilty, the determination of which can only be made by a court of law. The decision to charge is based on the evidence that is available to the DPP at the time the decision is made, that is today. Thitango iria cirĩ fairo-inĩ ya Haji nĩ hamwe na kũnyitanĩra kungumia mbeca cia mũingĩ, kwagarara mawatho ma thũgũrĩ, kwambĩrĩria mũtaratara wa thirikari mĩbango mĩrũngarũ ĩtagathĩkĩtwo, kũhũthĩra wabici ya mũingĩ ũru, kwaga ũigĩrĩrĩki wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ mũgarũ na watho, kũhũthĩra maratathi moĩ wega nĩ mangĩahĩngĩcire matua ma mũbango wa thirikari na mũndũ kũrega kũruta wĩra wake akĩmenyaga. Anyone whose case goes before court will be removed from government, and any individual will thereafter have to answer his case before a court of law. They will have to step aside. This is it's not two ways. Okay. These are not governors. They are not, but this is a process that I will write to the head of public service. Ekũĩrwo aya maikĩtio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ metereire gĩathĩ kĩao na watho na Nurdin Haji. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. When that amount was touted also, there was